Ugoko ni kwa Kikuyu podcast. Guys, niki kurathie na mbere na Irungu Kang'ata. Muthenya wa umuthi Rigathi wa Gachagua atumira ciugo ndito muno. Era Kang'ata ndukanatware kierehere giaku kuria Olkalau. Na wathie kuria mutikanathie go campaignira candidate wa DCP. No mu campaignire candidate wa UDA kana Jubilee kana ciake. Now, Caleb Hamisi aya ni founders a kindu tugweta Linda Mwananchi ni mabia kurutira Irungu Kang'ata mikana. Na in fact from that text ya mundu gwitwo uria Caleb Hamisi nironi atiriri titamarenda Irungu Kang'ata tondu ati kwina maundu Irungu Kang'ata abetie gwika. Guys, hena undu tutoi wa Irungu Kang'ata no rigi G nioe. Hena undu tutoi wa Irungu Kang'ata no Linda Mwananchi ni yoi. Tell me why. Niki mundu witwo Caleb Hamisi andika o toro uguo tu kama ndi muthomeire. Ogithie thainie wa page ya Sifuna. By the way, Caleb Hamisi rera Irungu Kang'ata atia ukwa Sifuna wana. By the way, ogithie thainie wa page every page ya Sifuna gotire hado apostete ohoro wa Linda Mwananchi ya Olkalau. Gotire, just go thainie wa kiria page ya Sifuna ta ikoroka woneka ni ukuona. Thie page ya Urengo ikoroka woneka ni ukuona. Thie page cia riangi ta ikorokai muoneka ni mukuona kana mapostete ohoro wa Linda Mwananchi ya Olkalau. The only person who has posted ohoro wa Linda Mwananchi na post ya kule eketwa Linda Mwananchi ya Olkalau ni page ni ya Irungu Kang'ata. Guys, niki kirathie na mbere, niki kiraria kingi, ni atia tutoi Linda Mwananchi na Rigiji Moi. Guys, ndakone ngetuke nena muno subscribe theni wa channel ya podcast rekana ukuni kwenda kulena maundu mare mothe mara trend then offer ya special maundu ma politics weda maundu ma politics kwa ndani wa podcast enyume rogira Kiku podcast mukorawo muri adu afata muno. Thank you. Hona Caleb Hamisi augeteo Bwana Irungu Kang'ata, as you join Linda Mwananchi, we welcome you. The more the merrier. But please note that the founders are still alive and kicking. Nimaiwa, we shall not allow you and your cabal to misuse our son Edwin Sifuna. Atemati kwetikira Kang'ata na adwake cabal ni kugatia ekene murore. Meaning ya cabal ni kumanisho a small secret group of people united to defend and promote their private views or interest. So, mundu gwitwo uria akaugatiriri. Mundu gwitwo Hamisi akaugatiriri. We shall not allow you and your cabal to misuse our son Edwin Sifuna. We are not children of a lesser God. Keep your Murang'a County money. Kenyans shall fund our campaigns. Irungu Kang'ata rero aige besha cia Murang'a County. Kenya nimego fund. Keria ino Linda Mwananchi. You just came recently from UDA and William Ruto sycophant. Ata hujaoga utoe dhambi. Your lips have not yet adjusted to one term symphony. Ndio maana umefura sai. You can lie to some people all the time. You can even lie to some people sometime, but you can never lie to all the people all the time. Linda Mwananchi shall never be hijacked under my watch. Kenya needs a renaissance. Nimwona ole Caleb Hamisi erete mundu gwitwo Irungu Kang'ata. Ati Irungu Kang'ata ndekwa thini wa Linda Mwananchi oke gutumira Edwin Sifuna na aka secret group gakundi kau gake. Aitutire ciana cia Lesser God. Weigire besha cia Murang'a County. Kenya nimegufanda campaign cia Linda Mwananchi.
You just came recently from UDA and William Ruto second. Ale tukwaja second ya William Ruto. Hata hujaoga utoe dhambi. Your lips have not yet. I just want them. Symphony. Ndio maana umefula sahi. Ati dha ishini afurete. Wadau. What's going on? Haena kedu kehithe. Hena kaudu kahithanie. Gutiundu ati mundu gwitwo Gachagua angĩũka ahũthĩre ciugo nditũ ũguo he Irũngũ Kang'ata na andũ mafeel ai aca nĩ kĩregetho Gachagua araria ũguo. Gũtirĩ ũndũ ati Gachagua auge ũguo Caleb Amisi wa Linda Mwananchi oke arie o kwĩna kaũndũ, kuna siri ndani ya Duma, kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere, kwĩna kaũndũ karathiĩ na mbere. What's going on? Niki Irũngũ Kang'ata ekite? Niki Irũngũ Kang'ata ekite, guys? Niki kurathi na mbere? Irũngũ Kang'ata nĩ ingirĩte mwena one time kabisa kana gũtũmirwo aratũmirwo? Ni atia Moi? Ni atia Rigiji oi? Ni atia mũndũ gwĩtwo Samisi Moi? Niki timu ya Linda Mwananchi? Niki timu ya Linda Mwananchi Moi ithui tutoi? Niki tuno Irũngũ Kang'ata ekirite poster ya ati kwĩna Linda Mwananchi all cloud no ayage matiekirite? Niki? What's going on? Tondu kwĩna kaũndũ, kwĩna maũndũ mathi na mbere chini ya maji, kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahanika chini ya maji. No tene kũmenya, but when the right time comes no tukumenya kikirathi na mbere. Matuku ũrĩa marathiĩ magĩũka nena maũndũ tũgũthi tũkĩmenyaga, tondu kwĩna kaũndũ karathiĩ na mbere. Tehigo Rigiji angĩaria, Caleb Amisi arie, then uko hena kaũndũ gatariho. No, kuna kitu ina happen. Irũngũ Kang'ata raigĩire Linda Mwananchi juzi wandaninete mweri, andũ a Linda Mwananchi mambia kũmũkĩrĩra tondu niki kũrathiĩ na mbere, tondu nĩ atia kũrathiĩ na mbere. Siasa nĩ nditũ mũno mũno na siasa ci maũndũ maingĩ mũno mũno. Siasa nĩ nditũ na siasa ci maũndũ maingĩ. Politics iria ci tũrarĩra kana mweri wa mwaka wa 27 ũkĩte, lakini mwĩre kwĩna andũ aingĩ mũno magoka go frustrate andũ, kwĩna andũ makagũrwo na tũtigetĩkia, kwĩna andũ maratũmĩrwo nĩ kinara na hingo yana kinya tonamenya andũ matigetĩkagia. Kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere no mahinda matakinyĩte. Mahinda nĩ megũkinya nĩ tũkũmenya kĩĩ kũrathiĩ na mbere. Irũngũ Kang'ata erĩtwo aigĩre mbeca ciake, erĩtwo maũndũ macio areka aigĩre. It's just matter of time. Ũguo nĩ Gwe Podcast. Maoni manyu marĩkũ? Atĩrĩrĩ, tanyarĩkĩrai hau thĩinĩ wa comment section inyuĩ mũnjĩre maoni manyu nĩ marĩkũ. Nĩkĩ mũrona ta kũrathiĩ na mbere ũhoro wa Irũngũ Kang'ata? Njĩrai thĩinĩ wa comment section. Nĩ ũretĩkia Irũngũ Kang'ata? Nĩ ũtrust Irũngũ Kang'ata? Nĩkĩ okĩrwo nĩ mĩena yothe? Is it a coincidence? Na andũ makĩũria nĩkĩ aingĩra Linda Mwananchi ndaingĩrire DCP. Angĩatangathia nĩngĩra DCP nĩauma ũhoro wa Linda Mwananchi atiga tondũ Linda Mwananchi ti kĩama. Guys, kuni Gwe Podcast. Mwani manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrata. Thank you, God bless you guys. It is what it is. Kwani iko nini?